riu ni hinda ria ndereti na tuko tukiri horo wa wonjoria na uteti na ni twakuhutiria ati maundu maya tukwaria na muthuri ugwitwo Moses Kariuki ni chairman wa thoko gũkũ mucii wa Nairobi, ni mwonjoria na no muteti. Ni tukwamba tumumenye makiria agitwire we Moses Kariuki niwe ũ na ũhoro wa thoko na ũhoro wa nginya uthukangia wa rĩera. Kiuria kana mawoni maku mwiroreri ni cia bata muno gũkũ studio ndereti-inĩ ĩno kũhĩtũkĩra namba itu SMS 22488 na mũndũ wĩna yaka waruta yuri wa kũrĩa Limuru na wa mĩhũthĩre. Bwana Moses Kariuki gĩthĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Thank you muno. Nĩguo. Ndĩ mũkenu. Nĩ mũkenu. Nĩ gũkinya thĩinĩ wa Inoro. Na ũndũ ũcio ngagĩcokeria Ngai ngatho. Karibu sana. Gũkĩndehe na gũkĩnginyia. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa mũndũ tarĩ wa kuona gũkũ, mũndũ ũtakũĩ, mũndũ ũrerorera Inoro thĩinĩ wa bũrũri na nja ya bũrũri. Tareke twambe tũkũmenye Moses Kariuki nũ? Moses Kariuki ngoretwo ndĩ chairman wa thoko ĩtagwo High Range kana Popin Market. Na thĩinĩ wa bũrũri ndĩ mwonjoria. Ndĩ mũndũ wa biashara kuma tene. Tũkoretwo tũkĩruta wĩra wa biashara na athuri aratakwa na andũ aingĩ kuma mwaka wa 2002 nginya ũmũthĩ. Koguo ngĩarĩrĩria ũhoro wa biashara na thoko nĩ ũndũ ingĩhota kwarĩria ũrĩa ũrĩ. Nĩguo. Biashara hana atĩa? Biashara ti njũru ona gũtuĩka irio nĩ heane. Kwĩ hĩndĩ tũrarĩ na thĩna wa irio mũno. Kũracoka kũragĩa gatuka mbura rero ira. Rĩu ona tũtirarikana mũtu nĩ mũhaicu. Aca. Tondũ gĩtoo kĩa waru nĩ kĩgũu. Ngũnia ya karati nĩ ngũu. Rĩu indo nyingĩ nĩ igwĩte. Koguo Ngai agatũrathima na mwena ũcio agagĩtũhe kĩndũ tũngĩkĩrĩa. Kwa mũhũri biashara we mwenyewe. Mũhũri biashara no tuge biashara ti njũru. Tondũ biashara yagĩraga kũringana na kũrĩa ũragĩra kĩrĩa ũrendia. Wahota tarũ gĩtũngũrũ gũtirĩ. Tondũ nakuo Tanzania nĩ maregire kũrĩma gĩtũngũrũ. Koguo gĩtũngũrũ nĩ kĩthiĩte igũrũ mũno. Rĩu tũngĩtua kwaria cia gĩtũngũrũ no tũtarĩrie ũndũ mũnene. No twacoka ningĩ mwena wa waru na mboga na nyeni rĩ, Kinangop irio nĩ nyingĩ nĩ heane. Gatu karĩa kerĩ gakura nĩ gatigire gathondeka mĩgũnda. Koguo irio nĩ nyingĩ. Mboga irathũkĩra mũgũnda kũrokire kĩrĩera kĩngĩ, mboga iratuĩka papo. Mĩgũnda mĩingĩ. Koguo rĩu andũ othe arĩa mararĩmĩte no tugire irio nĩ heane. No rĩu mũndũ wa biashara ũrĩa ũragũra irio akarehe Nairobi rĩ, biashara ti njũru, tũtingiuga nĩ njũru. Na mũrĩmi nake tondũ ti hĩndĩ arakĩgũrĩrwo wega. Mũrĩmi ndigwĩciria, mũrĩmi nĩ indo igaga. Mũrĩmi igaga rĩmwe kwa ihinda rĩmwe iraihu mũno. Na mũrĩmi akoragwo akiuga ihinda rĩmwe gĩtiribu mwaka mũrĩmi igaga maita merĩ. No thikũ ici ingĩ ciothe ikorwo ci cia mũgũri. Koguo mũrĩmi akĩaria ũhoro wa irio rĩ, nĩ ikaraga mũno agĩkaiga nĩ tũrona mbeca. Tondũ ithuĩ andũ arĩa tũgũraga nĩ tũĩ gũthiĩ na kũrĩa irio irĩ. Nĩguo. Tareke tũke thoko ĩno ũtongoragia Bwana Moses Kariuki nĩ ĩrĩkũ? Thoko ĩno itũ yumĩte harĩa handũ hegwĩtwo City Park. City Park. Na thĩinĩ wa City Park twarĩ kuo kuma tene. Na twaingĩrire City Park mwaka wa 2002 nĩguo ndonirio nĩ maĩ mamu gũthiĩ thoko ndĩ kamwana kanini mũno. Na tũgĩgĩtũra kũu thoko ĩgĩkorwo ĩ thoko njega andũ me ndũgũ mũno nginya harĩa yokire kũhĩra. Thoko ĩyo nĩ yahĩire hĩndĩ ya wathani wa gavana witũ wetagwo Kidero. Thoko ĩyo nĩ yahĩire. Na harĩa thoko yahĩrĩire rĩ, Kanjũ ndĩendire gũtũte. Twarĩ andũ 20. Na twetagwo andũ a Kinangop. Tondũ twakĩrutaga mĩrigo Nyandarua kũrĩa indo cikĩrĩ na raithi tũgakĩrehe tũgamenderia na wholesale magagĩtigwo makĩendia. Rĩu matwĩtaga andũ a Kinangop. Kanjũ nĩ yatũtwarire handũ na hau thutha. Andũ a Kinangop. Andũ a Kinangop. Magĩtwarwo na hau. Na hau thutha. Tondũ thoko nĩ yakĩhĩa na andũ merwo mainũke arĩa mahĩrĩirwo nĩ thoko. Makiuga matikũinũka megũikara kũu nginya thoko ĩgakwo. Magĩgĩaka ibanda kũrĩa twendagĩria. Koguo Kanjũ yo nĩ handũ he tũtere yatũigire na hau thutha. Kĩwanja gĩtahũthĩkaga. Na ithuĩ mũndũ anjũria atĩ ndĩ chairman nyenderie hanga mwĩra thi wĩtemere. Nikĩo twetirwo wĩtemere. Thiĩ ũteme harĩa ũkwenda. Rĩu tũgĩgĩtwo andũ a wĩtemere. Ngai agĩtũteithia wĩtemere twarĩ andũ 20. Tũrĩ o gacagaca-inĩ cia wĩtemere na kwendia rĩ, andũ arĩa twendagĩria rĩ, ona ngoro ciao nĩ ciathirĩkio na andũ aya anga nĩ mokire mũno. Tarĩ a Misiri arĩa merirwo andũ aya nĩ mokĩte na maya gũgatũkĩria hinya.
magituhura na magituingata kuu thini wa ward itagwo ya Karura ward twahurwo twaingatwo Karura ward ni twathameire ward ingi itagwo High Ridge kuria riu turi kuo nginya muthenya wa umuthi turi andu 25 Ngai agaturathima tugakinya andu 400 aria mararutira biashara thini wa ward iyo itagwo ya High Ridge koguo andu Akarura tugitigana na oguo mukigia na tugikigia na mwena witu na tugigitwara maendeleo mwena ucio exactly he andu he nyumba igweta muno itagwo Diamond Plaza we Diamond Plaza twithe wa Diamond we hau the wa Diamond ni gwakirwo mwakirwo kana ni nyumu yakiire kana thoko ibangitwo thoko yo itu ti gwakirwo twakirwo ni handu tukomborete tondu twahuragwo ni huka ni kanju muno na riria twetanie kamucemania turi andu acio 20 turanithie handu hatutengeragio ni kanju ri uhindi na niguo wina migunda mingi utarari mari tutiarie no mwe wao atuhe kamugunda atuhe handu turigitagia tondu kanju atwiraga mume bara otherwise morega kuma bara mirigo igakuo koguo twanyithanie turi andu acio tugikombora kiwanja kiria umuthi ni kihotete gukua andu 400 guthie na iguru to tuingihite kiwanja kiu hakuhe kuna neguo nake Ngai agigiturathimira meciri ni macio twakigeire niki mwendagia kuu niki kiendagio ku thoko ya Popin High Ridge thoko ya Popin twendagia indo cia mihirega mingi utire itundo tangikora thini wa Kenya ngima kuu nukuo tu supply ga itunda ritagwo ria Apple maima airport thoko iria maingiraga ni thoko ya Popin koguo rori cio ciothe kuma South Africa ciendagiria matunda macio thini wa High Ridge kuria kuo ndimarugamire ona thaici riu twina wera gikeno no kwendio kurendio rori cio ikinyaga thaa 7 cio tuko cigikinya thaa 9 mugikuyu ni ukimwe negukira tene gutiri mugikuyu ukoragwo mirengeti-ini thaa 9 ithuothe tukoragwo tukirite koguo na njira nguhi tugakorwo ithuothe twi kuu nikuo twendagia matunda na riu nie mwena uria ngoragwo ri twendagia minji mboga na ni twendagirio hindi muno na thoko itu ni endetwo muno tondu tutiraragia mirigo acha mwendagido ciakinya cigikinya oguo thoko ikario kiria giatigara ni turi na andu metagwo children's home tugeragia muno gutura ria twana tugia kuria ona tarugo na Friday tugatwara irio nyingi muno neguo tondu tutiendaga gutegea kuri ithu tutiaga irio neguo ta twira atiriri bona Kariuki mundu angenda kumu join mundu angenda ku join atuike ona ni ari endagi indo ciake thiini wa thoko ino kana nduke broker ndehage indo ona nie hathiaga ate kana ungitara mundu akiate ithuĩ kiria twikite kuria gwitu ri kwega muno utire broker ithuĩ tutikoragwo na broker tondu broker okaga koya murigo rori ngima ukamwira nie ngonia yakwa ri hindi gutire kiria arakwenderia nta gitunguru kwa muhiano kana karati ukamwira nie rori yakwa ri muhiano kana karati ukamwira nie rori yakwa ri ihingurwo na 2,000 broker kahingura na 2,500 no ni ciake icio ciguru riu ithuĩ twendaga gwitwara tondu hiria twambatire mwena ucio wa High Ridge gitama giatukire he hindi tutangĩenderio na muhindi kindu no gitama giatukari ni twetikiririo kumendagiria riu ithuĩ twendagiria mundu wa kinya murigo waku wendio uri utegugucina otherwise ithuĩ ũkenda gutu join ni uthie mugunda umathe uke ndunyu uke tukuhe kiwanja woka na kindu kiria kirendekana quality iria njega tondu ithuĩ twamba tukera mundu ndukanathi kuria kurimagwo na fertilizer ithuĩ irio citu nyingi turehaga irio cia organic kindu kirimitwo na thumu wa ng'ombe neguo handu hatari fertilizer na ni uhindi ni wendete indo icio muno koguo ithuĩ ngenda gutu join ire ni uthi kuria irio cie kuoneka uke thoko woko gukora chairman neguo chairman nake arie na committee yake wetherwo handu wa muramura warara twana twaku twathoma ri hau hangi Ngai ni aguteithia riu ngoria Kariuki ri mundu angimenya ati ya tofauti ya taru inyue ku thoko ya two example ya itunda kindu gikuraga na hinya two example ya spinach na mboga ile handitwo na thumu wa ng'ombe na ile handitwo na fertilizer tofauti mundu angimenya ate ithuĩ kuria tugira mirigo ri ni tuĩ ni kutugira mirigo itu na ni tuĩ kuria taru mao ri mao gutire magwo na fertilizer maona roko gutire maona fertilizer mundu aita karati agacoka kuu kugetha tondu tiri wa kuria ni kihukuhuku twitaga tiri wa kihukuhuku ni tiri mwega kihukuhuku ni tiri wa kuria mutitu
tĩri ũraikũrũkia karati ũguo wa mĩcomoro ũguo ĩna hakuhĩ inji igĩrĩ na wathiĩ mwena wa Meru kũu kumaga marigũ irigũ nĩ hinya mũno rĩitĩrĩrwo ndawa kana rĩhũrwo ndawa kana rĩkĩrwo fertilizer na o enyewe ona tarĩu andũ arĩa marĩmagĩra haha ta mũthuri mũrata wakwa wa ũgwĩtwo mũndũ wa Ash arĩmagĩra haha wa Ngigĩ kũrĩa Kĩanda wĩra wao nĩ gũitĩrĩria maĩ tũmĩtaro tũrĩa menjaga koguo maita nyamũ ciao thibinĩji ciao no kũhe maĩ kũhe maĩ tu mũndũ ũcio arabatara kũigua kĩndũ atĩ nĩ ekũhanda kĩndũ na fertilizer tondũ maĩ marĩa matiagaga no tũtirakiuga na iria rĩmagwo na fertilizer nĩ njũru tondũ thirikari nĩ ĩragĩtũheire fertilizer na fertilizer ĩyo no tũrakĩmĩbatara nĩ ũndũ wa gũgĩkũria irio no mũno mũno nĩ tũgeragia mũno na ithuĩ gũkorwo tũkĩrĩma tũgĩtwara indo icio cia organic watwĩra ũhoro wa tama gwatũka tama watũkire tatwĩ ũhoro ũcio wa tama gwatũka nĩ atĩrĩrĩ tene rĩ ndĩ mwanake mũnini mwaka wa 2003 Kariuki my mom niwe wandwarĩte thoko ĩyo na ndakorire thĩinĩ wa City Park market gũtiarĩ na vacancy yanyu ya kwenderia mũhĩndĩ direct twarĩ tũmaitĩre mĩrigo moke menderie mũhĩndĩ kĩu wĩyo gũtwarĩte mũhĩndĩ hau agũre ũrĩrĩhwo nakĩo na wenderia mũhĩndĩ nĩ mokaga na magathũkangia indo citũ tina na kũinyu mwendagĩrio hĩndĩ eherai haha hĩndĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ kũmenderia tũgĩkorwo twĩna watho warĩ wa gũtũikarĩra mũno na hĩndĩ ĩmwe tũkĩingatwo nĩ ndirikanaga mĩrigo nĩ yaitirwo bara mũno tũkĩingatwo thoko ĩyo na hĩndĩ ĩyo twarĩ na hĩndĩ ĩyo gwakoretwo guoka devolution nĩguo kwagĩire na MCA wa mbere etagwo biũ nĩ biũ MCA wa mbere nĩwe warĩ wa mbere gũkorwo MCA mbere ĩyo marĩ makanjũra na mĩrigo yaitwo rĩ yaitirwo bara ĩyo ya gũthiĩ Limuru Road nĩ andũ a thoko ndikamona kanini ndaikirio nĩ ngoro wana Kamau tondũ ya mami yarĩ ĩmwe ĩrĩa yaitirwo na ndiarĩ na ũhoti wa kũmũteithia hĩndĩ ĩyo no ngĩmwĩra ũndũ ũyũ no ũgathira tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũico na he hĩndĩ ngagũteithia mĩrigo yaku ndĩgaitwo bara na nĩyo tũkinyĩte nakĩo igua ndakwĩra gĩtama nĩ gĩatũkire tondũ twĩ kũrĩa twarĩ rĩ tũtiendagĩria mũhĩndĩ thoko ĩyo yarĩ we wige mũrigo waku hau mũndũ ũngĩ okewe enderi mũhĩndĩ wĩ hau koguo ithuĩ rĩ na nĩ hĩndĩ ũkĩgũraga high range rĩ nĩ kũrĩa nĩ kuo hĩndĩ gĩtama kuga nĩ gĩatũkire nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twambatire high range tũkiuma mwena wa Karura rĩ rĩu mũhĩndĩ akũgũragĩra direct mũnegociataga nake unaniuzia pesa ngapi agagĩkuĩka akĩmwĩra nausa purchase nĩ 50 mamĩtaga purchase waigua mũhĩndĩ akwĩra barabara cheni ũguo ũkamenya nĩ etĩkĩra thogora nĩ waingĩrana rĩu we wendie waga kwendia indo ciaku rĩ ndũrĩ mũndũ ũrĩ blame ona ndũrĩ mũndũ ũrĩ ũkakwĩra atĩrĩ nĩ ngũigĩire mũrigo tondũ ona twakĩmaigagĩra mĩrigo no rĩngĩ gũkĩrĩhania gathaa ka hwaĩ-inĩ wakorwo tũtekwaria mũno ũhoro wa thoko ĩyo ĩ Karura rĩ nĩ yarĩkirie anga nĩ ndĩku no nĩ gĩtigĩtie ũkĩhakwo rangi nĩtwarĩ na cira nao mũthenya ũngĩ tondũ no maragĩtũhũrĩte hĩndĩ gwĩkĩra gwĩkwo maandamano twĩ kũu tũrĩ magatũbuata ningĩ tũhinge matongoretio nĩ mũhecimiwa wao biũ nĩ biũ na ngacokeria MCA witũ ngatho mũno Bwana Tash tondũ nĩ arũgamire na ithuĩ na agĩkiuga mũndũ akũragia harĩa arĩ na agĩtũrũgamĩrĩra wega mũno na tũgĩkorwo tũrũgamĩte na ngacokeria nginya gavana witũ ngatho mũno Sakanja tondũ nĩ arũgamire na ithuĩ wega na agĩthikĩrĩria cira ũcio na mĩena yerĩ na akiuga gũthikĩrĩrio nĩkĩ kĩrarĩa kĩ ĩno ya Karura nĩ ya mũingĩ ĩno ya Karura yakĩtwo na mbia cia mũingĩ cia mũingĩ ĩyo ĩrĩa nĩ gũkombora ĩrĩa rĩ twarĩ bara mwarĩ bara kwahĩa nĩ tweheranire na andũ acio a Karura tũgĩkĩambata bara na tũkĩingatwo nĩ igoti na watho ũrĩa matũthitĩte naguo wa kuga ithuĩ twendagia indo citũ wholesale koguo makiuga thoko ya City Park nĩ retail koguo andũ a wholesale matirĩ na vacuum ĩne gũkorwo mwĩ thĩinĩ wa area ĩyo koguo ithuĩ tũgĩcaria gwa gũikara twacaragio handũ hothe tũngĩrũgama tũhote kũruta biacara citũ tũtegũtwarwo igoti-inĩ tondũ igoti ona twathiĩ igoti-inĩ bado no twahotanire cira tondũ maigaga twendagĩria na football pitch kĩharo kĩa mũbira jaji igoti-inĩ ũthiĩte kũmũhe ũhoro wa kĩharo kĩa mũbira arona tarĩ Kasarani na gĩtirĩ ona nyeki na tũima kũu rĩ magĩaka kũu kĩharo kĩa mũbira nĩ makire nĩ gĩake rĩu gĩothe nĩ gĩakĩtwo nyũmba cia kwenderia meroni kũu ithuĩ ona twahũragĩrwo nĩ kwaga mũndũ ũngĩtũnyitĩrĩra aige atĩrĩ andũ nĩ matige kũhũrwo nĩ hambe hathikĩrĩrio atĩrĩ kĩharo gĩkĩ marĩrĩ football pitch ĩno rĩ nĩ hũthĩkaga no nĩ hagire mũndũ hĩndĩ ĩyo ngĩoririe kĩũria kĩrĩkũ koguo ĩrĩa rĩ nĩ ya mũingĩ na gĩakĩtwo na mbeca cia thirikari ũtoguo woria na ithuĩ kũrĩa gwitũ rĩ tũkomborete kamũiria thirikari ĩgũgĩtuona
na imenya nĩ tũrĩhaga igoti. Okay. Ingwenda gũkũria atĩa he kĩũria gĩũkĩte mũno meciria-inĩ makwa kĩa rĩrĩ, thoko nĩ ĩrĩ gĩko kiumaga kuo nĩguo, tondũ ona mboga ici cioka-rĩ irĩ mahuti matarĩ kĩendio, gwĩ gĩko kĩingĩ mũno kiumaga thoko-inĩ, na nĩ twamuramura magathĩti ya Njoroge wa Gĩthĩnji twakora atĩ Nairobi nĩ yagĩire gĩko, Nairobi nĩ yathũkanire, na nĩ gũkorwo kwĩna mũcemanio mũnene mũno wa kwarĩrĩria rĩera na maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Gĩko kĩrĩa kiumaga thoko-rĩ teno ya High Ridge-rĩ mũtwaraga kũ? Gũtirĩ thoko ĩtarĩ gĩko nĩguo, thoko o yothe, handũ hothe waigua thoko nĩ andũ 20 gũthiĩ na igũrũ, na gũtirĩ thoko ĩtarĩ gĩko kĩayo, kana nĩ gĩkuagwo na rori kana gĩkuagwo na makũnia, gĩko nĩ gĩko. Gĩko kĩrĩa ithuĩ twacokanĩrĩria kũrĩa gwitũ-rĩ gĩthiaga kũrĩa gũgwĩtwo Dandora, nĩ tũmĩkaga sure thoko nĩ yahatwo o mũthenya na gĩko gĩgakuo na rori mũthenya ũyũ ũngĩ, no to gĩtihũraga rori, tũtihũraga ithuĩ gĩko gitũ rori, koguo he harĩa tũkĩigaga thikũ 2-3 rori ĩgĩoka ĩkoya ĩgagĩthiĩ nakĩo. Ũguo nĩ mũroraga ũtheru mũno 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 na njĩra nene. Nĩ andũ private kana no inyuĩ o mũndũ harĩa? No ithuĩ tondũ nĩ wamenya rĩu kũrĩa mwene atũrire nĩ atũhe kĩwanja, amũhe kĩwanja rĩu ningĩ nĩ mũkũmũkora amũhatagĩre, gĩti mũikare wega nĩgetha ona kanjũ yagĩũka ĩkona andũ aya nĩ andũ mebangĩte. Ingĩũka na karori gakwa kaiyũire mboga-rĩ kana tũwaru-rĩ, tũwaru nĩ maga haha flyover, ndiarikana tũrarĩmĩte waru ĩrĩa twatĩa, mũtutu mũtheri, waru njũru mũno. Mũndũ angĩũka nĩ ekũmũrĩha kana ekũrĩha hau nĩgetha ithuĩ twĩkaga ũguo thĩndi yakwa twĩtagwo andũ a Nyandarũa. Andũ a Nyandarũa ndamuona mũno, andũ a Nyandarũa tondũ Nyandarũa ti Kenya, Nyandarũa gũtikoragwo arĩ Kenya, na mũndũ ũrĩa ũragwĩta Nyandarũa nake aimĩte Mũrang'a, Ngai akamũiguĩrĩra tha agoka agathecwo Nairobi o ĩyo we wa Nyandarũa umĩte mũgagĩcemania. Ũyũ wa Nyandarũa na wa Mũrang'a matirenda kuonana, no nĩ Ngai ũmũiguĩrĩire tha tondũ Nairobi gũtirĩ kwa mũndũ. Nairobi tũrokire ithuothe ũtukũ kũraire ũguo gũkĩhĩtũka nyamũ cia werũ-inĩ. Mũndũ ũyũ wa Nyandarũa oka na karori gake toguo woria-rĩ, ũndũ ũrĩa twambaga gwĩka-rĩ, tũragia mũndũ atĩrĩrĩ, ũrenda kwendia atĩa? Twĩra rori yakwa nĩ njihũru na ndĩna ngũnia 20, tuoyanaga o andũ acio me kũu thoko ĩyo, ũkaigĩra mũndũ ngũnia agĩkũrĩhaga nĩ tondũ we wĩ mũrĩmi wa mbere woka wĩ mũrĩmi, koguo na ndũgĩtwenderia goro, nĩgetha nani wanjitĩra harĩa hote kwendia-rĩ, haya nĩ tũkũragia ũndũ ũngĩ tũgakũria atĩ nĩ ũkwenda kwĩyenderia we mwenyewe, kanjũ ĩgoka ĩkaceci ngari yaku ngũnia iria ĩnacio, ũkaheo pay bill ũkarĩha. Koguo gũtirĩ handũ atĩ tũkaga na tũrĩhaga atĩ andũ kĩũmbe, kũrĩa gũtirĩ cia maitho, kũrĩa nĩ ũrĩhe kanjũ ũremwo nĩ kwendia mũrigo waku. Tereke ngũrie kĩũria kĩrathiĩ ũteti-inĩ kidogo, tondũ nĩ ndaigua ũkiuga atĩ ũrĩa mwĩranaga kũrĩa thoko-inĩ Bwana Kariuki atĩ mũndũ agũkora wewe wa Nyandarũa na ũkamũcokeria nawe wa Mũrang'a, wewe wa Kiambu, wewe wa Nyĩrĩ. Mĩario ya mũthemba ũcio ĩroiga atĩa he rũrĩrĩ rũrũ, harĩ andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria niĩ nawe hĩndĩ ĩrĩa mũronjorithia gũkũ Nairobi? Mĩario ĩyo ti mĩario mĩega harĩ niĩ, tondũ mũnini wa Mũgĩkũyũ-rĩ akoragwo arĩ o Mũgĩkũyũ mwenzake, tondũ ona ũrĩa mũrathiĩ gũtwarĩra mateta manyu mũkĩmwĩra ahana atari amwĩtaga tarĩu niĩ njĩrĩga gwĩtwo kando nĩ mũthuri akijira sasa nyinyi wa Kikuyu vita ya wa Kikuyu ni ya nini? Huyu mtu anampiga ni Kikuyu na nyinyi ni Kikuyu. Koguo mĩario yonanagia atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩte gwaku Kamau na mũgate kaigĩra metha-inĩ, kana karĩa ũtuĩte kwanyu-rĩ nĩwe tũciarĩte twerĩ, kana karĩa ũtuĩte kwanyu gagatunya karĩa ũtuĩte kwa mũtumia, hutakura ni ya baba yangu. Nake nyina agoka agatunya, rĩu we ũngĩkorwo wĩ mũthuri ũtaramenya maũndũ-rĩ, ciana ici irĩrwaga ci cierĩ, tondũ niĩ nyumĩte Mũrang'a ngaiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai ngona mũgũnda Nairobi, ngoima Nyandarũa ngaiguĩrĩrwo tha nani ngeherera bara gathi ngona handũ hangĩ o ta hau haku. Koguo ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna wendo wa igũrũ, ũrata wa igũrũ wa rũthiomi rũrũ tũraria, tondũ tũtiagĩrĩirwo gũkoragwo tũkĩrũa
ona thirikari nä rigagwo haha watu ona githä ndå igua ona rä a må ranga anake moraganaga watuĩkaga nĩ Kikuyu versus Kikuyu waja haha wapigane tondũ nĩ kũrabatarania inyuĩ mwambe muonanie wendo na nĩkĩo ndĩmeraga niĩ ta rĩu andũ arĩa matũhũrire kũrĩa Kĩanda thoko ĩyo ya City Park na magĩtwĩra tũtikanakuhĩrĩrie kũu nĩ kwaritĩrwo macokire magĩtuma thutha ndirĩ ndera mũndũ ndũkwenderia gũkũ ona ndirĩ ndamũririkania ona kũrĩ maikĩirie ngari yakwa mahiga mũno hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndera mũndũ coka na kũu umire ona moka nyamba gwĩta athuri ngamera ta mũheangei handũ ekwendia ambe ona rĩa ngari atwĩkĩire tondũ ona Jusufu nĩ endaga gwĩkio na irima rĩa nĩ arĩa nyina no kũrĩa athire gũtuĩka mũnene nderĩhĩirie tondũ ũkĩenda kuongerera mũndũ makara ma mwaki ndũkanerĩhĩrie ũru naguo ũgwĩciria njĩtĩkĩria ngũria ciũria tondũ nĩguo wĩra ũrĩa witũ ũria Moses Kariuki chairman wa Popin High Ridge ũgwĩciria kĩhumo nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie ũirana ũcio wa Gĩkũyũ biacara-inĩ especially ta kũu thoko atĩ nĩ mũkwĩrana ehera haha wĩ wa Nyandarua ehera haha wĩ wa Mũrang'a ehera haha wĩ wa Kiambu ehera haha wĩ wa Nyĩrĩ tena tũtiarĩ ũguo etiguo tene tũtiarĩ ũguo niĩ ngĩũka gũkũ kwa Inooro rĩ na ndĩkĩ na mĩaka Karũndo rĩ Gĩkũyũ gĩtiarĩ ũguo maũndũ maya maumĩte nakũ ũgĩciria maũndũ maya nĩ macũngĩrĩirio nĩ generation ĩrĩa twĩ nayo tondũ we rĩrĩa we wareragwo rĩ nĩ muoĩ mboco yagwa nĩ yenyũranagwo ona mũndũ agĩgĩthiĩ tua ndakĩhoyaga iratũ kwa neighbor nĩguo ũkaheo iratũ cia gũthiĩ gũcera ũmũthĩ ũyũ nĩ twana gũtirĩ kana gagĩtonya cukuru gatarĩ kĩratũ gũtirĩ to generation ĩrĩa ũrera ũrĩa we warerirwo naguo rĩ tiguo wĩkuo tiguo tũrarera aya ona mbara ĩrĩa mwahũragwo nĩ mamu wanyu tondũ ona aciari nĩ marũaga mũno hĩndĩ ĩyo rĩ ũmũthĩ ũyũ ndũngĩhũra twana twaku twana twa rĩu nĩ twaragĩrio tũkaigua no niĩ ndiahũragwo niĩ mbara ndacemanagia nayo na nĩ twaigagĩrwo cũcũ witũ eho nĩakwĩraga ngakũhũra mweri 15 na ciakinya ambe akũhe cũrũ kaĩ wakaigana kwanyu witũ nĩ mũkũrũ niwe mũkũrũ na nĩ gwitũ ndekĩhinganda first born mahũragwo mũno first born nĩ kũrũngwo kũhũrwo ithuĩ tũtihũragwo no nĩngĩkenaga tondũ tiga nĩ mbara ĩyo ingĩrĩ hau icera rĩa ndaceraga na imwana cia hĩndĩ ĩyo andũ metagwo agĩthua na rĩ itiarĩ rĩega no rĩu Ngai nĩ anginyĩtie hau ngaririkana na ngakorwo maitũ nĩ anũngire wega koguo ũndũ ũrĩa kĩũria ũkũrĩtie rĩ ndigate harĩa tũkũgerete rĩ ũirana ũyũ wa Gĩkũyũ wĩ wa Nyandarua ndĩ wa Mũrang'a rĩ wonanagia kũnyihĩrwo nĩkĩ kũnyihĩrwo nĩ meciria tondũ korwo wagĩa na hakiri menye atĩ ndoka Inooro ndakora Kamau ndũranjarĩria Gĩthweri njagĩrĩirwo gũkũhoera ngagũkora wabici ĩngĩ yaiga igũrũ no ndiagĩrĩirwo kuma haha ndĩciria ũrĩa rĩu we ũkuma gũkũ ũthire kĩu nĩkĩo gĩtũninaga na nĩkĩo gĩtũrĩaga tondũ ithuĩ korwo twamenya ndĩa nyeki cingĩmenya ũhoti wacio ciũmbanĩre cimba no cimĩtorie koguo ũndũ ũrĩa ingiuga mwega nĩ atĩrĩrĩ korwo andũ arĩa a City Park na ithuĩ nĩ twagĩire na gĩikaro twĩrane atĩrĩ mũrorania kĩ mwaheo maya nĩ maĩ ndareherwo haha twĩrwo nĩ cai tũtobokie twĩ nawe tũtharane gũtobokia haha ũitĩke tũkũrĩa nakĩ ũkũmeria ĩkabu na nimerie ĩkabu tũgũitwo ro ithuerĩ no korwo twĩranie tobokia warĩkia nani ngeka atĩa ũgatobokia tũngĩrĩa mũgate ũcio na tũtigie cai ũcio hau koguo thirikari ĩtũroraga ĩkarigwo atĩrĩ hii vita ya hawa watu itawafikishia wapi korwo twendana rĩ Mũgĩkũyũ ende mwenzake niĩ mũthuri nyendete mũno mũrata wakwa tondũ nĩ wagĩũkĩra hau ũgwĩtwo deputy president witũ Rigathĩ wa Gachagua mũmbunge kũrĩa rĩrĩa okaga Kĩrĩrĩmbĩ twamũthikagĩrĩria mũno akĩarĩrĩria andũ a Nyamakĩma akaria ciugo cia goro mũno ona thaa ici nĩ ndĩamenya ona thaa ici ona harĩa arĩ ngoro nĩ arerorera Inooro nĩũĩ we mwenyewe bata wa rũrĩrĩ nĩ kuga atĩ na nĩ arageria mũno na gũtũcokanĩrĩria mũndũ ũrahana ta ngiuma nja wa rũrĩrĩ akamwĩta ikara haha nĩgetha tũrĩaria na rwario rũrũ nĩgetha mboco yagwa rĩ ĩgakĩenyũranwo hĩndĩ njĩrĩga kũhũra raundi ũguo gũkũ Nairobi na mũnjĩtĩkĩrie njũria kĩũria gĩkĩ itekwĩtwo mũkabira ndĩraguthũka ũguo Isiri ndĩrahiũka ũguo Gĩkomba ndĩrahiũka ũguo nginya ona kũu kwanyu ũguo ngĩthikagĩrĩria ngĩroragĩra ndĩrona ta mũtarĩ kuo taũni ĩno ũrĩa mwarĩ tene
niki hihi tondu ndirona na moja na ti kabira ndi naguo no ndirona andu aria maragia ruthimi ru turaria nawe ri ta mutari tauni no mukionjorithia ni kuritu muno thiini wa wonjori uria wikuo Nairobi ni kuritu tondu biashara hari ikinyite ni twagire orata ndingigutuma uthie Dubai undehere kindu toria twatumanaga tene umuthi mundu akwiraga witware ringi nduri na hinya ndurire ici ciiguku Nairobi ni ciendaine muno muno makomaga nyumba imwe arume ta 5 makiruta biashara na kugiranira indo umuthi uyu ri tene witu wa tene ndia waiguaga gwetagwo marigiti no mugikuyu no marigiti ni market mugikuyu no ni atuaga ni muthini muno na ciugo handu hauga market akauga marigiti market handu ige market akaiga marigiti nyuma kuria marigiti no kurituhirwo tondu ona ta Murang'a ri ni maremirwo gwita muthungu wetagwo Hwiti ni ritwa riu makimwita ringi riu handu hamuge market makauga marigiti maiga marigiti na riu thini wa marigiti ri andu aria aingi meku maruta biashara ni gikuyu githeri nyumba eno na marigiti ni thoko nene ti thoko nini he thoko nge marigainie itagwo Muthurwa ndamiona ona ndungithie makinya meri utakorete gitagwo mwariro tondu ithui kiria twekire ri tutiendete bara tutiendete nditimurano cia kanju koguo mugiku ni arageria muno gwicokaniriria biashara yake thaa iria ciakinya taru thaa thita wathie marigiti ni hinge koguo mundu uria kwendagia uria wambirie kwendia thaa 8 hiki ndenda gugucokeria hiki uraiga ni ta twagite muno thiini wa Nairobi mundu uria ukwendagia thaa 8 cia utuku ri na cikinya thaa thita ri nyumba gika mathabu make amenya ni kionire na ni kiagire koguo no utwage na njira eno no na njira ingiri turi o wira-ini neguo kuria kwanyu airijire niki mwendagia kia goro muno ni indo iriku cie mbeca muno indo ciothe cie bia indo ciothe ibia ndungiuka na murigo waku uge ni weririe raithi na twahuragwo ni arata itu cia City Park ati ni twendagia indo citu raithi Kamau akang'ethe ndungendia kindu giaku raithi uroke thoko twendagia na tukona baida mundu endagia na goro wake na raithi wake neguo he gatunda ngwiritwo uri ndehera kai message iyo yathie nako he gatunda ndirerwo kega muno morning Kamau ambia rafiki Moses Kariuki next time akulete pomegranate fruit ni gatunda kegoro muno na ni nutritious uyu ni Anrispa kana mama yao wa kuria Githurai 45 riu ri muko mwifangite ati ya mundu wa matunda mundu wa nyeni mundu wa waru korokori ciothe itunda riu rego leta popo ngiripa ri endagio ni muthuri wetagwo ithe wa mangi kana baba tumwitaga baba kana nyina ya mangi hake hatiri turo tangithie ukore ona woka rucio to niguo tukoragwo na thoko itu ni ya thiko 3 tuthia thiko 2 kiumia Tuesday na Friday thiko ici ingi ni mihango ya guthii gwetha mirigo ya gwayoka kwendia rikuo na meku ni maingi tugayanaga atiriri ta riu wakinya tukuragia githi ndikurithia kiuria ukwenda kwendia ki waiga ni waru ni twi haria waru ciendagirio waiga ni nyeni ni twi haria nyeni ciendagirio na matunda ni tukwi haria makiendagirio koguo andu ni maikarite na portion yao koguo ndungiuka kwa waru ugetha itunda no nginya ugure waru ucoka wambate thoko haria muico au ni riu gukora matunda ndenda tuhumuke no mbere yo ri tutanahumuka nigetha tuge na hinda ria gukunda tumai wajira customers anyu ingi ni ahindi mumonaga atia mamuonaga atia yani relationship yanyu nawe hana atia muhindi ni endete gitio muno na muhindi ndendete uici ndendete uici ndenda amucia na tutire twamenderia kindu gia guthukia ateini ya 500 mathimagirwo na kilo ona ni mari kilo cia moka makuite ati ungimuthimira yaku umwire ni kilo 2 yure ona kanukta kamwe ni akwira hapana pima mzuri pima sawa agathimana yake riu mathimana ciao mona wigiririki witu ri ni mathia magatangatha muthigiti na thoko ira riu ina irio njega muthigiti na ti andu anini ni andu aingi thoko ira ina irio njega riu ni haria high range koguo muhindi wa muhe service njega ri ni eraga mwenzake amuhe service njega ni eraga mwenzake koguo urata witu no hindi ri umaga hau korwo ati ni turi na wigiririki wa hali ya juu na gukimahe gitio iyo na ukiroka tene
niguo na kwendi indo njega Eh. tondu muhindi ndoi kuiga acha oyo guthia ruge kiu agura arokere kieru rucio eh. koguo twamarehera indo fresh rikio mendete o enyewe ni andu mahana atia tondu oigua ukirwanga muhindi ni aratuhinyiriria muhindi ki uguo na ni njui kuri o hindi moi gikuyu gutigia hindi maigua koguo no maigukuigua ri oroiga muhindi ri ni ta ithui gikuyu gikuyu Embu na Meru gwi Karathinga ni no muhindi Karathinga gwi Baniani gwi Singi ate Singi amareraga nderu mohaga tari kiremba ni o Singi acio metagwo Singi na kwi Patel no kabira yao uhindi na no mathura-ini onao aya no igue ukiuria kioyo akwire hajui na no muhindi mwenzake na ngari cia muhindi kwanja ahindi ngari cia ona ingihutania matithitaga borithi acha era mundu cika kadi yangu enda kwa garaji yangu o enyewe uhindi o enyewe ri ni kabira nyingi muno ti kabira imwe ni kabira nyingi ku wahota gukorwo ona no hari meta hari Krishna mecoraga ou kanya mugaga turumo haka yero okagecorete uguo meta magiga food for life maguraga irio mekiraga gikuo kiohagwo uguo gitari na muico acio ni hari Krishna ahindi ni ingi ni mihiriga mingi muno ndungiuga ati uyu ni muhindi wa kabira fulani ono mawikarithie thi makwire ithuĩ turi aya niguo no kindu mathuire ni kuiywo matiendete kuiywo thank you abekunde tumae thank you twacokerere tuthi na mbere na direct ino na ni direct ndiona iraguciriria maoni maingi muno thank you wa 2248 Muroreri studio tuna Moses Kariuki ni muonjoria na no muteti goko Nairobi Kira to Monday, kira to Tuesday, getigo kohihinya. Kira to Monday, kira to Tuesday, getigo kohihinya. Titago kama wa Karongo kana GN. Ugenda kiratu, skiza ya kiratu thimu-ini yaku. Ekira star 811 star 382 hash. Ulilikana, my friend. Inoro. Muciĩ wa aini othe kira to Monday kira to Tuesday Nima nitwacemania na nitwarikanira nitwanjia kiama no mungiega kuga kiama giki turanjiriria twikagia atia mugutura mwaragia turugano na mugakinyia hau nigetha kiama giki gituike riu ni giakinyanira ri no nginya kugie na mitaratara kiama ni gitongoragio ni kindu twitaga constitutions kana rules and regulations ndigutwaraga outing kuria Mumbai niko nie ndioi ni thenema cikuite murio ta kigwa ijoya rumeniro waka o ti wamba o ni muthugwiti Isa Jama mabionani uthukagia maundu maya ni airia wika mogo guo mathire mothe mutuka twenau amire koraria na uhoni wendo supply woko ni gwakwa rumena kala gwire ndukahitukwo ni Central Cinema mirigo yaku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia utuku o gũkũ kwa Inoro TV. thagio ni twacokereria turekererie direct ino studio Muroreri tuna Moses Kariuki chairman wa thoko igwitwo Highridge ni mwonjoria na no muteti guku mucii wa Nairobi kuria kiumia giki gukorwo na ageni aingi muno makereriria uhoro wa ugaruruku wa riera na urimi ni maundu maria macangagira maundu ma riera na gwiciria kuria kwanyu Highridge ni mugwibanga no igwageni ni aingi he mundu witagwo wa mae wa nyama ya Isiri Isiri na ni amenya tiri wa kihukuhuku ni tiri wa gitira thank you no we mundu wa bakuregana nawe arauga atiriri ati na maku mauna rokori ti organic igana kwa igana tondu ni mahuraga ndawa
irio cia tariwa kone waru boga no henda watuhuraga no ndo watugunyo wahura dawa ri kindu kiu gitakire organic ni kugara uigo guo na no mawoni make hihi marakwira ati hau ne ndona ta hena andu marakwira kaundu riu ri arimi ni tofauti otogo ndakwira o hindi ni tofauti no nithuĩ kũrĩa tũthiaga rĩ maũ nĩ nene maũ nĩ nene maũ ĩkoragwo ĩ nene mũno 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 ona ndũngĩmĩgomania na ithuĩ nĩ tũkĩũĩo tondũ wonga ũnyona kenda icio cia bataraitha ona ndũrabatara gũgĩthiĩ kũnene nĩguo ona icio cia kũrĩmwo githĩ ndũrĩrĩga kũigua thirikari ya Uhuru hĩndĩ yahũranĩte na maĩ ma sewage mũno gĩthibinji kĩiganaga ũguo ti atĩ nĩ ũndũ wĩho ũrarĩrĩrio ũtarĩ wakorwo wĩho ithuĩ tũgĩthiĩ kũgĩra kũu tũgĩraga nĩgetha tũkorwo twĩna wĩigĩrĩrĩki na mũndũ nĩetwaraga ithuĩ tarĩu andũ othe ũmũthĩ twarĩkia tabarĩra ĩno no marori tũroya ona ni no nguo ĩno ngũthiĩ njigethe njĩkĩre ya buroni nyambate o kũrĩa Ndaragwa nĩgetha rũciũ ngorwo thaa 11 mathĩte waru na ngacoka ona cio nĩ tũĩ kũu nakuo nĩ were harĩa ngwendaga ũguo nĩ nyumukaga gũtũgũrĩra indo kũrĩa mĩgũnda-inĩ mũtũgũragĩra ũguo nĩkĩ Makariũki tondũ tarĩu ndĩrarĩ hau ndĩrakora ikonia rĩa waru na ũĩ kũrĩma waru nĩ ciandurire mũno waru icio ikonia rĩa waru rĩkĩendio ciringi 2,100 rĩ nĩ arĩmĩtwo mĩeri ĩna mũtũgũragĩra ũguo nĩkĩ no tũmũgũrĩre ũguo kĩrĩa kĩngĩtũma tũmũgũrĩre ũguo tondũ ona inyuĩ enyewe mũtirĩ mwetĩkia gĩtama nĩ gĩatũkire rĩrĩa mũkamenya gĩtama nĩ gĩatũkire nĩ mũkamenya Nairobi nĩ kwendagio irio warĩma ũgoka Nairobi warĩma ĩkĩra waru ciaku nyitanai mũrĩ andũ 3 kana 4 mũihũrie karori kũu nĩkuo gwĩtagwo gwatũkĩrwo nĩ gĩtama koguo muoka to nginya tũkũgũrĩre kũu ningĩ ndũgũikara nyũmba niĩ njũke nyume Nairobi na kĩrori kĩnyue ndithũrũ njũke ngũgũrĩre indo na thogora wa igũrũ no ũngĩtĩkĩra mwene twarĩma mũthuri witũ betagwo ithe Wang'ang'a ciake ciaihũra ciakinya nĩ nyeni tu thutha wa wiki 2 arori arũgamaga hau nginya Mombatha mũkorania kĩ akanegenia ũ koguo rĩ mwetĩkĩra gĩtama nĩ gĩatũkire rĩ no tũkũruta biacara nĩ makũigua thank you good morning Kamau mwena Kariũki I am a banana farmer from Meru we have them in plenty but we don't have ready market how can I get someone to purchase them at a good price nĩ ũkũmũcokeria no igua rĩa roiga rĩu ũcio rĩ kwĩna mũthuri wĩtagwo Alex mũrata witũ makoragwo Meru mokaga na rori ciĩtagwo Sharo nĩo magũraga marigũ kũu na thoko itũ ĩkoragwo ĩ open nĩkĩo ndĩramera harĩa ĩkoragwo ĩrĩ na ndũngĩkiuma na mũrigo Meru direct ũtambĩte gũtũrĩ ngoka itũra tũkerwo nĩ mũndũ nĩ ngarehe mũrigo nĩgetha tũgakorwo tũkũigĩrio waki harĩa ũngĩkĩrũgama koguo no tũkwarana nake kana ndĩmũthuri ũcio gwitũ Alex tiagũraga marigũ mau ma Meru tondũ nĩ mathaka mũno ĩrĩa kwĩrwo namo matirĩ magona ndawa igũrĩte kũrania koguo monana na Alex na nĩ njũĩ Alex nĩ arathikĩrĩria Inoro rerorera Inoro mũrĩmi ũcio kwao na ũnjũri kwanyu irio itiraraga itũ irio itiraraga ona iria ciarara rĩ itiraraga atĩ nĩ tondũ wa kwaga kũgũrwo rĩngĩ iraraga nĩ mũthenya ũcio ũkorwo wĩ mũthũku tondũ tarĩu nona taira tarĩrĩa tũrarĩ thoko koguo kĩrĩa kĩratigarire rĩ nĩ kĩndũ kĩnini mũno ũkuongerera ũmũthĩ rũciũ gĩgĩkinya kwendio rĩ ũgoka wendanĩirie na ũhoro ũcio ũgathiĩ tacokera nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũranyitanĩra na ithuĩ kũhinda rĩrĩ Kariũki siku za soko thikũ citũ cia thoko twendagia thikũ 3 iria tũhetwo nĩ thirikari ya Johnson Sakaja kũgerera waziri ũrarĩ ho mũthenya ũngĩ ũracokire rathi mwena wa mathomo ũretagwo Kariũki Rosemary twendagia thikũ 2 Tuesday na Friday na Saturday Tuesday rũciũ na Friday kĩrĩa gĩatũma twendie Tuesday tũkaga kwendia ũmũthĩ kũmatha kiuga matha wakĩendia rũciũ Wednesday gwetha karara ũkĩrekia ngũnia Thursday gĩkamathwo Friday ũgoka Nairobi arĩa mathiaga gwetha Saturday magathiĩ Sunday magoka nĩ twarũgama thikũ icio nĩ hatũrũgamĩte They mo busy. Handũ tũrũgamĩte ona
atiri handu turugamire koguo ithu tuthiaga uguo nĩ inyuĩ mũthiaga kwĩmathĩra namba nene itũ nĩ tuthiaga kwĩmathĩra mũndũ anjĩra kanjũ ũramũrĩhia 50 na thoko na coka ĩkarĩhia rĩu mũndũ ũyũ agũkĩinũkia kĩ twĩkaga atĩrĩrĩ kanjũ rĩ twacemania harĩa hĩndĩ twacemanirie rĩ ithuĩ kũrĩa tũkoragwo rĩ kanjũ ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtũrĩhia tondũ nĩ ina private premises no nĩ tondũ wa gũthũra mbara na thirikari nĩ tweranire nĩ tũrĩrĩhaga 50 o gatuka kau ũraigua koguo ũgĩtara andũ acio 300 by 50 rĩ thĩndũ akĩigua hena kĩndũ kanjũ kĩanaga ndĩhe kanjũ njoke ngũrĩhe tondũ wa mwene njoke ndĩhe ngari yakwa gwĩtĩkĩrio gũka acio ti mbeca nyingĩ kũrĩa mũrĩgĩũka nĩ Nyandarua kwanyu nĩ mũrĩhagia ceci harĩa Kenyatta Road yetĩkĩrio kũhĩtũka hau rĩ gwitũ tũtirĩhagia ngari kũrekwo yũke twereaga ngari hau rĩha kanjũ kũringana na na gũthomithia ciana na ica mega mũndũ wa ndũnyũ mũno ĩrũ anyona ũguo hana ndĩrakuona anyona atĩa ti thoko na maũndũ mangĩ maingĩ na kũrĩha tũrũni rĩu hacũra bandi tuoete ithuothe na gũtirĩ mũndũ wĩthirĩ tondũ tũrahota kũrĩha ũrĩa yagĩrĩire Chris Kanyarĩ no harĩa tumaini aranjĩra Nyandarua marĩmire na mabataraica magĩthũkia tĩri rĩu arũkanĩrio no cione handũ hairĩ thoko ĩrĩa thoko ĩkuo moke hatarĩ mũndũ ambe ũkĩone kĩrĩa kĩendagio hairĩ njikana nĩkĩo arĩmĩte haya Ben kuma Banana eme message hello Kamau karibu Inoro asante ndarĩ rũtha nĩkĩo maranjĩra karibu hii maneno ya kila mtu akija nauza inaharibu sasa wanatoka from Rwanda kuuza mushroom mimi ni mkulima wa mushroom Ben from Banana o mũndũ oka endia kai mũtarĩ nanyu Ben kuma Banana nĩ arakaya twarĩmaga makuno nĩ kuona makuno kũmũmĩte yani mũcokerie tia cio marĩma Rwanda thĩna nĩ ũcio nĩ wĩra wa bũrũri mũgima tondũ mũndũ ũcio angĩkoima Rwanda oke rĩ endie makuno rĩ harĩ mũndũ ũrĩa mwĩtĩkĩrĩtie gũka na ndũnyũ nĩ yakira mũndũ ndũnyũ ndũngĩũka wĩre mũndũ we umĩte kũna na nĩkĩo ithuĩ tũhotete gũkorwo rĩu tũkinyĩte andũ acio araigua 300 gũthiĩ na igũrũ marigiti gĩtũngũrũ kĩrĩa tũrarĩa ũmũthĩ ũkiumĩte Tanzania na hena kĩngĩ kĩa Ethiopia na ngari icio cirendia Kenya koguo mũndũ ũrĩa ũngĩũrio kĩũria kĩu rĩ tiene thoko na ti chairman Kariuki ũngĩũrio nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie ngari ĩyo ĩrũge kuma Rwanda yũke nginya Nairobi ithuĩ na matumbĩ matirarĩ na thĩna mũthenya ũngĩ gwatuĩka atĩ matumbĩ maitũ marendio raithi na matumbĩ maraima Tanzania kĩndũ kĩu kiuma na hau gĩgoka rĩ nĩ bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na ũcio nĩguo wĩtagwo bũrũri ũrakũra mũndũ ũrakaya tondũ arauga atĩrĩrĩ atĩ makoragwo maigĩte taĩri hau akorwo ndũrĩ na 50 ndũngĩpaki ngari hau ĩra chairman marore mwena ũcio mũno tondũ ndĩrenda kũgũra kĩndũ na nĩ na ihenya rĩngĩ nengereria matunda maya nengereria kĩnanji kĩria hau ngari-inĩ thiĩ gũtiakaga ũguo gwĩkaga ũguo hau twendagĩria rĩ nĩ mĩciĩ o hĩndĩ na hau mbere rĩu tũcũnja tũu tũkoragwo kuo rĩ nĩ karenda kuona 50 koguo kaigaga taĩri we no ona tũmagĩra tũu tũpakithagia andũ na Nairobi ona harĩa ũgĩkinya Karioko nĩ ũgũkora imwana ciĩ hau aigaga taĩri nĩgetha woka rĩ eherie taĩri akuonererie parking we wakĩingĩra parking yake rĩ rĩngĩ ũmũtigĩre kĩbaũ kana ciringi 10 tondũ kwĩna thĩna kuo andũ othe maracario harĩa mũndũ angĩonera kĩndũ twana tũngĩrĩa haya why do they not buy from farmers in kilograms but you sell in kilograms waru citũ mũkwoe ikũnia rĩraihu tũtangĩhota kuoya tũrĩ ithuĩ nĩ kĩrĩ tũmaga tũgũre ũguo mũgoka reke ngũrĩkĩrie ikũnia mũkũgũra niĩ nawe tũtingĩruta ikũnia rĩu thĩ no we nĩ waigua mũroka kwenderia hĩndĩ na kiro nĩkĩ
andũ nĩ kũnyitana manyita ithuĩ nĩ kũnyitana twanyitanire tũkiuga tũrendagia na kiro onao mangĩnyitana maige indo ciao iria igũragwo na kiro rĩ no tũkũgũra koguo mũrĩmi mambe magĩe ũrũmwe marĩ othe minji thaa ici ndũngĩgũra na gĩthukio harĩa mwenda andũ ndũngĩgũra na gĩthukio ona injinia wathiĩ ndũngĩgũra minji na gĩthukio nĩ kiro tondũ na andũ a minji nĩ manyitanire na ũrũmwe ũrehaga gũtoria mũngĩnyita thirikari ndĩrĩga kuga waru ndĩgakĩre kiro 100 kanyamũ karĩa gaburati ũmũthĩ ũgekĩrirwo gĩkĩro kamũkũrinũ rĩu kamũkũrinũ nĩ karekĩrwo neti harĩa igũrũ na karekĩrwo wĩroreire gĩkano anyita ũguo korwo mwĩ ũrũmwe mũkaigaga atĩrĩrĩ ithuĩ citũ ciothe cikũgerera kiro-inĩ na ndeciria ũkiuga kamũkũrinũ rĩ nĩ kinyamũ etumagĩrĩrwo ngonia yarĩka haha igũrũ rĩ he kanyamũ gathecagwo atĩ o kapĩramĩdi geragwo kapĩramĩdi kau rĩ nĩko gagakuaga waru ndoro rĩngĩ ta ithatũ nĩ wega makĩria tũgetaga pyramid handũ ha kamũkũrinũ nĩ ũndũ wa andũ a ndini ĩyo kĩũria kĩu kĩekũrĩtio nĩ Joshua Mwangi arĩ o kũrĩa Murang'a na mheshimiwa Fiona aratwĩrorera nĩguo wa kũrĩa Karura nĩ arona na akaigua maũndũ marĩa tũraria nĩ mũrata wakwa mũgeithie mũno thĩna witũ nĩ tondũ thumu nduonekaga ũguo nĩkĩo ithuĩ tũrĩmaga na fertilizer ti andũ aingĩ kuona thumu wa kũrĩma naguo rĩ tamenya ti ũndũ mũhũthũ reke njuge atĩrĩrĩ ti ũru kũrĩma na fertilizer mũndũ angĩkorwo nĩ aramĩona na nĩ ekwenda kũrĩma nayo tondũ na cigĩkĩrĩo rĩ tiga nĩ ithuĩ tũmenyaga citũ nĩ organic rĩ ndũngĩhota gũthiĩ ũkĩraga ini fertilizer ici fertilizer kũrĩma na fertilizer ti ũru tondũ irio ciagĩkũra nĩ ciagĩkũra na ũcio nĩ bũrũri ũrakũra ũhĩndĩ wendete kĩ mũno yani atĩ gĩgĩkinya ũguo gĩkorwo gĩthiĩte ĩno ũhĩndĩ ndũrĩ kĩndũ tarĩaga atĩ ngwĩre twatwara ici tondũ nĩcio hĩndĩ niĩ ndingiuga nĩkĩ ũhĩndĩ wendete mũno ndingĩkwĩra tondũ ndũnyũ ũyũ itũ nĩ indo ciothe na o mũndũ ũgĩthiĩ hake ahĩndĩ mainamĩrĩire hau o nduka ũkĩingĩra ahĩndĩ mainamĩrĩire hau na me mbeca mũno andũ acio mũno nĩ mendaine nao mũno nĩ mendaine ũrona mũhĩndĩ mũgũrũki ũrathiĩ ũguo agaikagia moko mahithanaga ndũngĩona mũhĩndĩ mũgũrũki tondũ nĩ moĩ kũhithana na mũndũ angĩoneka ta aracoka thĩ nĩ agũragĩrwo nginya gakari ga gũka thoko ona nĩ manyitanaga ũkona me gakari-inĩ kamwe gakari ka mũndũ ũmwe tondũ hĩndĩ nĩ wendaine mũno ndũngĩona mũhĩndĩ ũrarandaranda sasa na ndingĩkwĩra atĩ mũhĩndĩ athũire gĩkĩ akenda gĩkĩ ndakwĩra mũhĩndĩ endete o ũtheru tu ũthere na mũhe gĩtĩo full stop. Reverend Paul Gafa kuma Ngong'u tukĩrĩkia nĩ atũgeithia rũcinĩ thengio arauga nĩ mĩthingi ĩrĩa yekĩrirwo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ it's about jealousy wĩiru it goes back to generational issues no twĩtheririe arĩa tũrĩ kuo Reverend Paul Gafa kuma Ngong'u no aratũcokia harĩa ha we wa Murang'a wa Nyandarua wa Nyĩrĩ gũkũ thoko-inĩ mũtindaga nĩ mĩthingi ya kuma tene mũno yahandirwo ngoro-inĩ cia andũ wĩiru na tũgeka atĩa nĩ niĩ nawe tũcenjie arĩa twĩ kuo na twendane ciugo nĩ icio ĩni atĩ mwendagia na wholesale inyuĩ twendagia na kila kitu rĩu tũtiendagia na wholesale gĩtama gĩa tũkohoro ũcio nĩ wathirire atĩ gĩtama gĩa tũkohoro ũcio nĩ wathira twetĩkĩrio gwĩtwara harĩa agũri marĩ nĩ thaa ici customer atwaragĩrwo irio harĩa arĩ nĩ gwathũkire ti ta tene ũrĩa tweragwo atĩ ndũnyũ ya gĩkomba andũ othe maroke rĩu mũndũ agũraga ũgathiĩ harĩa customer arĩ we waikara thĩ customer agũkore nĩ mũkũhurũkanga customer rĩu iratwarĩrwo irio harĩa irĩ customer thikũ ici acenjirie ngũkũ Kariũki rĩ he mũndũ wĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga aretwo Kariũki tawe arauga ena ngũkũ angĩenda kwendia no oke nacio tũtiendagia ngũkũ ngũkũ ndangendia kũu ngũkũ na ngũkũ cia egwe na ngũkũ nyingĩ kienyeji tũtiendagia ngũkũ nĩ ngũmwĩra harĩa gũtwara wakinya harĩa Nyayo hau rĩ hau nĩho ngũkũ ciendagio o ndũnyũ na indo ithiria kũrĩa twendagia irio mũndũ ndagoke na ngũkũ ona nyama kũrĩa gwitũ ndũngĩona nyama tondũ mũhĩrĩra kĩrĩa ya nyama kwanyu nĩ indo cia mũgũnda vegetables fruits okay ndona ta no ndũrenda kuga ũrerwo hau rĩu andũ no ndĩrakĩona arata akwa
marakĩngĩithia ha megwĩtwa wa Maina mũndũ wa Asi nĩndĩ kĩama gĩakwa gĩa thoko wa Nyoro Njoroge wa Feithi twĩna sanitizer ona akeroreire mũno na njĩra tũkinyĩre oro hau nĩguo tuge nĩ atuĩkĩte maũndũ manene good irio nyũmũ nĩ twendagia serious no nĩ serious icio hĩndĩ tita ici citũ atĩ mbembe na mboco hetwo indo marĩaga nĩ ngwenda ũrĩcera thoko ĩyo nĩ ngũka ũthiĩ ũkenguonia indo icio hĩndĩ nĩgetha ũgĩcoka ũkoka ũnjĩre ndakĩonire kĩna ta he indo nginya no one tũnyamũ tũngĩ ona ũtangĩtuona wega ũtũnyitĩte ũũ na nĩ marĩaga tũngĩ nĩ tũrũrũ mũno tangaita no matukania he tũnyamũ twĩtagwo karera karera nĩ njũĩ nĩ ũkoĩ karera nĩ karũrũ mũno he ingĩ ciĩtagwo ndudi he ingĩ ciĩtagwo mĩti he ingĩ ciĩtagwo nginya ingĩ ciĩtagwo paniri cithondekagwo na iria kĩnyamũ kĩthondekagwo na iria kĩigana ũũ yani ũngĩũka we wone kĩrĩa hĩndĩ marĩaga rĩ na kĩrĩa twendagia na ũcoke ũmake tondũ nĩ tũhotaga gũcigĩra kũrĩa cikoragwo tondũ tarĩu icio ũraigua ciĩtagwo akarera rĩ ciumaga Ikamba andũ a Ikamba thaa ici nĩkuo marĩ ongorwo nĩ nyamũ icio ciĩtagwo biribiri bureti teo bureti tarĩu kiro ĩraima 300 bureti mendaga indo icio tondũ ũhĩndĩ nĩ ũrĩaga indo ndũrũ mũno iwe ndũngĩ irio iria ũhĩndĩ ũrĩaga we ndũngĩrĩa itakĩna thaka wa thaka ndũngĩrĩa nĩ ndũrũ hĩndĩ twathiĩte na mũhecimiwa wa Nyonyi mũcemanio wa ũhĩndĩ we ndarĩire no ithuĩ nĩ atũtigire no twainũkire twathamĩti kanua tondũ we ũthire wara thani wekĩrĩrwo na twana tũrarĩa tũgacona thani no we ndũngĩrĩa nĩ rũrĩmĩ kũrũra no rĩu no wega tondũ no arata hihi no mũndũ angĩkuona atĩa tondũ hena andũ marauga no mende kũrehe indo ciao thoko mũndũ arauga no ende gũkwarĩria tarĩu harĩ ũcio na marigũ mega mũno kũrĩa Meru ũngĩmũtareke atĩa kana wega nĩ atĩa ithuĩ twĩkaga ũguo ndiakwĩra rũciũ twĩ thoko ũka thoko ĩyo ona thoko ndĩrĩ iriga tondũ na andũ arĩa makĩrĩ kũu Meru rĩ to ũgĩethe ona namba ciakwa kũrĩ andũ acio ũhũrĩre kana wirehe high-range wakinya Nairobi woe ngari namba 11 ĩgũkũrehe o high-range na nĩ wakĩiguo na bũrũri no tũrakĩarĩrĩria na marĩa magĩtũrigicĩirie nĩ ũndũ wa ũthũkangia wa rĩera maũndũ macio mothe no ithuĩ makĩrorete igũrũ na thoko ndikuona ta ĩthũkagia rĩera aca thoko nĩ kwagĩria ageragia rĩera nĩwe kĩrĩa gĩtũmaga rĩera rĩthũke nĩ gũcina kĩu inyuĩ mwathondeka mwaita harĩa ũnjerie takataka-inĩ mũgacina no mũngiurugucanagia mũkoirugucania thumu ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno tondũ nĩ ũthiaga ũkahe nĩ ũracira wega Pastor Baba yao tũkĩrĩkia aranjĩra Kamau tamũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũrĩmi angĩrehe irio ciake ndangĩendia itagerete kwĩ brokers cia kũu thoko kwĩ hĩndĩ ndatwarire carrots FH ng'ima na ndaumanirie na gũgate ngĩinũka ndathire hathara ya 90,000 Pastor Baba yao rĩu rĩ kũrĩa gwitũ ngũrie tũtikorwo na broker nĩ waririkana ngĩkwĩra ũguo nĩ ugire thoko ya nyundo thoko itũ ndĩrĩ broker thoko ĩrĩa ĩkoragwo na broker nĩ marigiti nacio nĩ kuma tene hĩndĩ ya Kenyatta hĩndĩ ya Moi to marigiti nĩ ya tene acio nĩ kuma tene ona thaa icio na ithuĩ twathiĩ marigiti tuthiaga tũgaika na ndũngĩ o kũndũ nĩ kũrĩ mũtugo waku rĩu ithuĩ kĩndũ twambire kũnina nĩ broker tũkĩra andũ mũndũ nĩ yendagĩria mũrigo wake wenderie mũrigo waku wakũnogia waremwo nĩ kwendia wĩke atĩa no niĩ nyume Ndaragwa kũrĩa nyumire njoke ndigĩre mũndũ mũrigo atĩ njoke nyũmba arĩ njĩra nĩ endirie na ngĩmatha ndararĩ ho aca no ngorirwo ndĩ toro hau aya Njoki kuma Naivasha arauga nĩ akenio nĩ tabarĩra ĩno kĩbindi gĩkĩ nĩ kĩamũkenia mũno thank you tũkĩrĩkia rĩ Kanjũ ĩmũtwaraga atĩa Deputy Governor Mũciri nĩ wa kuma Nyandarua Kanjũ ya Nairobi mũtwaranaga atĩa nao nĩ kũrĩ kĩndũ tũrarĩkia Kanjũ nĩ yagerire mũno gũtirĩ andũ magerire ta Kanjũ nĩ mahataga kũu kana Kanjũ nĩ mahataga ona rori iria tũkuagĩra takataka no cia Kanjũ koguo andũ gũtirĩ andũ magerire Mũkanjũ ona agĩũka gũkũnyita mbao kwarĩria tita tene ũraigua wĩ mũhate na ũngĩkĩnyitwo na wĩ hau thoko-inĩ rĩ ithuĩ na Kanjũ nĩ tũikara nĩ njũkaga ta chairman ngaingĩrĩra ngakĩmwĩra rĩu mũndũ ũyũ mwamũnyitĩra gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nĩ egũthondeka tondũ nĩ gũthondeka tondũ na kuwe gũthiĩ hũrwo rĩngĩ faini nero athondeke koguo Kanjũ ndĩtũtwarĩte ũguo ũkiugaga ũhoro rĩ rĩu mũndũ angĩũka kũgũra kĩndũ high-range kĩage rĩ no mwĩrĩre kũrĩa Karura kũrĩa mwaingatirwo ndingĩmwĩrĩra we no ũmwĩrĩre
Kaĩ mũndũ atathiaga ona ũngĩgĩũka gwitũ kĩage-rĩ tikaba niĩ mwenyewe ngũgĩrĩre kũu ũrenda ngwĩrĩre. Na ningĩ gĩkwaga nĩkĩ na ndũnyũ nĩ nene gĩtingĩaga ndũkiuge ũhoro angĩkorwo na ũndũ ũtamerĩte ũmere nĩgetha nyambire ngeithi andũ a kũrĩa gwitũ kũrĩa kumĩte rũcinĩ twana twakwa tũkĩnjĩte wakinya baba tũgeithie me cukuru nĩnjũĩ matiratuona ngeithie mũtumia wakwa baba na mami me harĩa aniko nĩ ahũrĩra ndĩrĩ muru anjĩra wakinya onani ũngeithie wa maina na njĩra ndĩmũgeithie ndĩrĩ ũũ no ngeithie andũ othe no njugire nĩ ndĩmwendete mũrĩ inyuothe ona gũkinya haha kĩo gĩakwa nĩ mahoya marĩa mahoyagwo nĩ andũ acio twendagĩria atĩ na atumia ahoi Ngai kũrĩa High Range no ndĩmerire mathiĩ na mbere na kũhoera thoko itũ na ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ndikariganĩrwo tondũ nĩ njũĩ no ndiganĩrwo twambĩrĩrie harĩa thĩ tuge twĩna thirikari ĩno twĩnayo ya mũthuri ũgwĩtwo Sakaja no twende ona ithuĩ twakĩrwo thoko thĩinĩ wa thoko 20 iria ciaheanirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ president witũ oigire Nairobi araka thoko twendi tiko hakarangi iria njake gwaka ingĩ njerũ thoko 100 no iria ciĩkuo nyingĩ nĩ rangi rũu irahakwo no njuge thirikari ya Sakaja kũgerera wa deputy governor witũ gwĩtwo Mũciri mũthuri mwega mũno wĩgĩtĩo thikagĩrĩria andũ na kũgerera deputy president witũ gwĩtwo Gachagua no twende andũ a High Range moke macererwo o ta ũrĩa thoko iria icereirwo moneke atĩrĩrĩ andũ aya rĩ thirikari ĩna kũndũ kũingĩ mũno ĩngĩtwakĩra ona ta hau na njoke ndirikane na nĩndeka wega nĩ kũririkana kwĩna andũ maraigaga hau tũrĩ nĩ hendi tĩ nĩ kũragũrirwo nĩ mwaria ndĩramakanĩria ndĩrĩ haha nĩ ũru mũno tarĩ kamwe ingĩkũria hwaĩ ũrendirie ngari yaku nĩkĩ to ndore ũrigwo nĩ atĩa ndĩreciria na nĩ hĩndĩ ndoka na ndiĩ ndakuona kũmenya maũndũ maku maũndũ marĩa uga iria wĩtaga mehemehe kũrĩa ngogoyo-inĩ andũ matige mehemehe mũthuri ũcio ndarĩ kĩndũ endetie ona nĩ mĩgũnda ĩngĩ aretha ya kũgũra koguo atũhete hau ndarĩ ũru na mũndũ ndendetie ti hendie arĩa maraiga nĩ hendie mathiaga nginya kwa mũthuri ũcio kũmwĩra ake mzee si ujenge hiyo plot yako nigetha twehere nake akamera bado Moses anafanya kazi hapo na no gĩkũyũ gĩkĩ gitũ ndakwĩra ikio nguria munini wa mũgĩkũyũ no mũgĩkũyũ o nginya rĩrĩa ndĩa nyeki cigetana mũcemanio no gĩkũyũ nĩ ndĩa nyeki tugetana mũcemanio tuikare thĩ tuge nĩ twarega kũrĩo rĩngĩ nĩ mĩrũthi hĩndĩ ĩyo nĩguo nake Ngai akaingĩrĩra atũteithie koguo no njugire Ngai wa mũrathime mwĩke wega na mũthiĩ na mbere na gũgĩtũhoera na gĩkũyũ gitũ harĩa tũrĩ biashara ĩrũme moko thengio mũno asante sana Moses Kariuki chairman wa thoko kũrĩa High Range mũteti na mwonjoria gũkũ Nairobi nĩ acira kana ndanacira andũ aitũ reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji moke na Reverend Gasha wa Njiriri matũteithie kũramata mĩciĩ ĩno tũikaraga niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na nĩ njokire yarĩ rũtha rwa thikũ 10 ndigĩcokire rĩu nĩ ũndũ ũcio ngakiuga good morning